Gũkũ bũrũri-inĩ ciana makĩria ma 45,000 nĩcio cikaraga cikaro-inĩ cia ciana iria itanyihĩire 800 na iria nyingĩ ciacio ikoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa andũ kĩũmbe. Ciana iria cikoraga mĩciĩ-inĩ ĩno nĩ ciana iria itarĩ na aciari, ciana iria itetwo, ona ciana iria aciari matarĩ na ũhoti wa gũcirera. Kũringana na ũthuthuria, mĩeri-inĩ 3 ĩrĩa mwana ikara cikaro-inĩ ici acokaga thutha na mweri mũgima kĩmathomo, mũkũrĩre wa meciria ona mĩtugo. Gĩtũmi arĩ gũkorwo ciana ici itirĩ na mũthingi wa bamĩrĩ na ũrĩa nĩ ũteithagĩrĩria na njĩra nene harĩ mũkũrĩre wa mwana. Mwaka-inĩ wa 2019, thirikari nĩ yathondekire watho wa kũnina cikaro cia ciana ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 o tiga cikaro cia kũhonokeria ciana ici. Itanya rĩarĩ ciana ici ikanyitithanio rĩngĩ na bamĩrĩ ciao na iria itarĩ igetherwo aciari areri. Tunahakikisha kwamba wale watoto tusiwaweke zaidi katika yale makao ya watoto. Mtoto anapenda mapenzi, anataka kupendwa pia na mzazi wake, ama yule ambaye ni wakaribu sana na yeye. Hamwe na kaunti iria mutaratara uyu wambĩrĩirie nĩ Embu, Murang'a, Kiambu, Kilifi na Nyamira. Maabitha ciana kaunti-inĩ ici magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩtabania mĩhang'o ĩno. Tutiriga Children's Home nĩ njũru, nĩ njega, because even you aikorwo niĩ ndĩhokeirwo ciana 40 and I'm only one caregiver or we are two. Na wewe wĩna mwana ũmwe na nĩ akũremaga, no you can imagine. Thengia wa gũkorwo kĩoya ihinda iraya, mũtaratara wa gwethera ciana ici andũ ao kana aciari a kũmarera nĩ ũrehete maciaro mega marĩa nĩ hamwe na ciana kwambia gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ, kuongerereka kwa andũ arĩa marĩ na wendi wa gũtuĩka aciari areri, ona mũgambo wa ciana ici rĩu nĩ ũrathikĩrĩrio. At a family setup, mwana nĩ ũkũmũnengera 50 ũmwĩre thiĩ nduka ũngũrĩre gĩtũngũrũ, ũngũrĩre nyanya. Those basic skills they don't have. Ona rĩngĩ gũtitahagwo maĩ tondũ rĩngĩ kwĩna tap. Ucoke rĩngĩ ũrĩre ũkainukia mwana ũyũ. You expect this child athiĩ to the same community na behave. Na kũrĩ ũguo kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ makoretwo magĩtũngana nayo thabarĩ-inĩ ĩno, na ĩrĩa nĩ hamwe na wagi wa maratathi ma bata ma ciana ici, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, njatũkano kana ndigano mĩciĩ-inĩ, ciana kũrega kuma cikaro-inĩ ici, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ona njohi, ũnyihu wa thukuru cia ciana iria irĩ na wathe, ona ũnyihu wa ataaramu a ciana ta atarani. Kwĩna cases mwana twamũinũkia agacoka akarega gũthiĩ kwao. Tondũ wĩ gũkũ nĩ kuo kwao. So twĩna counselors karĩa makinyũkanagĩria na mwana ũyũ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ rwa ciana marahinyĩrĩria a Kenya kuoya ithenya rĩa kũrera ciana iria itarĩ na aciari. No nĩ nginyagia ũkorwo na wendo ũcio, ũkorwo na mĩaka gatagatĩ ka 25 nginyagia 65, ũkorwo ũrĩ na mĩaka 21 igũrũ rĩa mĩaka ĩrĩa mwana ũcio arĩ nayo, ũkorwo na ũhoti wa kũrera mwana, ona ũkorwo ndũrĩ wathitangĩrwo mahĩtia oro mothe. Nĩ mũndũ willing gũikara na mwana ategwĩciria government rĩngĩ nĩ ĩkũmũteithia, kana angĩkorwo aracagũrwo nĩ kanitha nĩ ĩkũmũteithia, na akorwo oho nĩ arahota kũhe mwana ũyũ mabataro marĩa arabatara. Tondũ angĩkorwo we rĩngĩ we nĩwe ciana ciaku nĩ ũtete, ndigwĩciria no ũhote kũrora mwana wene. Mwena-inĩ wa ũreri mwega, aciari arĩa marĩ na ũhoti marahinyĩrĩrio magatiga gwĩkĩrĩra mũno imatha-inĩ na kũriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mehokeirwo wa kwĩrerera ciana ciao, wĩra ũrĩa rĩu ũrerĩkana ũtigĩirwo airĩtu a wĩra. Ili kila mtu alee mtoto wake na ampatie mapenzi ya mzazi na mtoto vile inahitajika. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũnyite itemi ũreri-inĩ wa ciana iria irĩ matũũra-inĩ na njĩra ya gũcionia wendo ona gũtigĩrĩra irĩ na indo iria irabatara rĩrĩa irakũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.